Nĩ twacokereria itagwo mitambo na ithondeketwo na moko ma andu na tole tugukwirite hau kabere nĩ twacokereria na ndereti itu muthenya wa umuthi na tugukorwo tukiarĩrĩria uhoro wĩgiĩ ũreri wa ciana makĩria mahinda-inĩ maya mahingĩte thukuru na thĩinĩ wa studio ndirĩ wika twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwangi Kagondu Junior. Karibu sana thĩinĩ wa Inooro TV. Na ndenda wambe ũgeithie mwĩroreri na njĩra nguhĩ mũno na ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga thukuru rĩ mabatie gũka mũciĩ gwĩka atĩa hasa, kũhurũka gũthoma kana kũhurũka na gũthoma? Nĩ ngatho kwenda kũgeithia mwĩrorero witũ harĩa hothe aruma so andũ kuma Thĩka arĩa angĩ marĩ kũrĩa Karen kũndũ gũgwĩtwo Sheriff's Den nĩ family itũ, family yakwa, and I really appreciate them. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ topic ĩno nĩ ya bata mũno mwaso nĩ ũndũ wa ciana citũ iria ciũkĩte mũciĩ after a long time marĩ thukuru magĩthoma, na nĩ okay second term nĩ koragwo ĩ ndaihu kidogo compared to the first one and the third one. Na nĩ ngoretwo ngĩcemania na ciana nyingĩ kũrĩa matũra-inĩ, angĩ magĩũka for counseling, na kũrĩ nao matarakena mũno gũka mũciĩ tondũ nĩ maiguaga mũciĩ kwĩna maũndũ maramagia, hihi family yao, maũndũ marĩa maragerera aciari, na ũgakora aciari rĩngĩ nĩ makoragwo ma-invested time nyingĩ mũno either harĩ mawĩra, gũthiĩ gwĩkenia, ũgakora rĩngĩ kũrĩ marathiĩ ciama, o arĩa makoretwo matengete time enough harĩ ciana ciao ikoragwo ĩ thĩ mũno, na nĩkĩo wonaga ciana nyingĩ nĩ ciraigua harĩ na a bit of a challenge. Koguo kĩũria marainũka gwĩka atĩa? One nĩ kũgĩa ka break kidogo after a long time, gũkorwo me mabuku-inĩ, gũkorwo magĩbuata routines, rĩngĩ nĩ marokĩraga kĩroko tene, magathiĩ gũkoma macereirwo, koguo no kamweke ga kwamba kũhũmũka kidogo nĩguo meharĩrĩrie arĩa maracoka gwĩka igeranio makorwo na kamweke kega ga gũkorwo marĩ na a lot of energy na meciria magakorwo marĩ relaxed. Yes. Nĩ wari ũhoro wa aciari gũkorwo matirahe ciana ihinda rĩiganu nĩ tondũ wa mawĩra na maũndũ mangĩ matiganĩte. Ihinda rĩrĩ rĩiganu rĩ nĩ ihinda rĩigana atĩa? Tondũ rĩngĩ no ũkorwo nĩ ndindaga na ithana mwana wakwa na nĩ arauga ti ihinda rĩiganu, rĩngĩ ndĩna mathaa matano no nĩ arona tondũ maya mangĩ no ndĩrathiĩ ti ihinda rĩiganu. Na tugaga atĩ to gũkorwo ho no ũkorwo na mathaa matano o ti impactful, tondũ kĩndũ gĩa bata nĩ gũkorwo very intentional na mwana waku. No tũkorwo twĩna mwana kijana ũrĩa wakwa twĩnake hau na hihi ona ndira pay attention maũndũ marĩa aragerera, koguo nĩ akunyona ndĩ hau o akuona tarĩ kĩruru. Koguo kĩndũ gĩgwĩtwo intentionality nĩ kĩndũ gĩa bata mũno tondũ no wega kũmũthikĩrĩria, gũkorwo wĩna time yake, na nĩ ũrakĩona thikũ ici tũkĩrĩ na thimũ, wagĩkora hihi nĩ ndĩrenda gũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana kũrĩa nja, hihi nĩ ndĩrenda gũkĩrora TikTok maũndũ marĩa makĩrĩ kuo ndikĩkene kidogo, ũgakora nĩ nda miss out on that opportunity gũkorwo ndĩna mwana wakwa ndĩmũthikĩrĩirie. Koguo na angĩkorwo nĩ ndagĩka ithano am I really present na mwana ũcio, kana my mind ĩ kũndũ kũraihu na ndirĩ hau hakuhĩ na mwana. Ndagĩka ici ithano ũrari ũhoro wacio kana ithaa rĩu rĩmwe rĩ tũgũkorwo nĩ maũndũ marĩkũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka ta aciari na ciana ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩcithoma nĩ tondũ wa ihinda rĩu tũtararĩ na ũkũmenyo ũrĩa mahana na maũndũ matiganĩte? Exactly. Nĩ ũkoraga kũrĩ aciari matamenyaga ciana ciao nĩ ciaraihire tondũ hihi aumaga kĩroko tene before thinacara agacoka ũtukũ rĩrĩa ciana cikomire, na he mũrata wakwa augaga athitũkire rĩrĩa amenyire mwana wake nĩ araihire tondũ hĩndĩ ciothe mũkoraga gĩtanda-inĩ, koguo ndonaga ta mũndũ arakũra kana gakate karakũra, na ũgakora nĩ tũmisaga out on to opportunity tũ twa gũkorwo tũgĩthiĩ makinya macio ma gũkũra. Koguo ririkana mwana rĩrĩa aroka mũciĩ, mũciĩ ũkoragwo ũrĩ thukuru na nĩ thukuru ya bata mũno, maũndũ megiĩ mĩtugo na mĩikarĩre ya andũ na mwaso nginya gũ person culture ya family itũ. Ririkana thukuru nĩ gũkoragwo kwĩna ciana ciumĩte kũndũ tofauti, family ciĩna maũndũ tofauti, na no ũkore mwana waku ararĩ mũhoreri nĩ athire thukuru, he maũndũ akuania kuma na kũu thukuru amarehe kũ, amarehe mũciĩ. Koguo nĩ kamweke gaku ta mũciari ũgĩthiĩ ũgĩkorwo nĩ ũrahota kũrũnga mwana waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ririkana
ririkana there's a lot of influence kuma na kuria nja na ti ciana ciothe cikoragwo cireretwo ta ũrĩa ũrarera ciana ciaku koguo ũngĩaga gũkorwo ũrĩ very intentional na mwana waku nĩ ũkũmiss out rĩngĩ tũtabia tu tũracenjia tondũ ndĩraririkana hĩndĩ twarĩ hau mũciĩ twana twa jirani ũkaigua nĩgeta na rĩtwa na rĩtwa rĩrĩ ũkaigua rĩtwa rĩtiria gũkũ tondũ ũrĩa ararumana na ũkamenya kaũndũ kau arakarutĩte kũ hihi thukuru kana na hau hangĩ arathiĩte gũcera koguo nĩ kamweke ga kũrũnga mwana waku kũmũmenya makĩria ona hihi kũmũkuhĩrĩria makĩria tondũ no ũkorwo wĩ mũciari na ndũrĩ mũrata wa mwana waku kũrĩ mũndũ ũrauga aciari nĩ matigĩire ciana airĩtu a wĩra na nĩma nĩ hathiaga ũguo kaingĩ tondũ ũririkane twĩ career people na hihi nĩ ũrakĩenda gũteng'ania na kabiacara kau njigua angĩ makiuga nĩ ka deal na ke hakuhĩ kũhĩa akorwo nĩ agũgĩthiĩ taũni kana nĩ agũgĩthiĩ kũrĩa maragĩcemania na nĩ gagũteithia ciana na ti ũru o ũririkane kĩndũ gĩtagwo parenting ndũngĩhota kũ-delegate kwĩ mũirĩtu wa wĩra mũirĩtu wa wĩra arĩ hau gũgũteithĩrĩria nĩguo ũthiĩ ũkacaria ũboco na hau nja na mwacũ nĩguo ũhote kũrera ciana ciaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire o maũndũ megiĩ mĩtugo kũ-instill values harĩ ciana ciaku tũtingĩtigĩra mũirĩtu wa wĩra tondũ airĩtu nĩ ega o nĩ makorwo maumĩte kũndũ tofauti na kaũndũ tũcokete kũnote most of the abuses cirahanĩka mĩciĩ-inĩ cikoragwo cikĩrehwo nĩ airĩtu ya wĩra kana mwanake ũrĩa ũgĩkoragwo kũrĩa mũciĩ akĩharĩrĩria mũgũnda na maũndũ ta macio na hakorwo nĩ very sad tondũ rĩrĩa akunya mwana kana akorwo akĩmũ-abuse either sexually psychologically kana emotionally nĩ akoragwo akĩmwĩra icio kĩmi na wauga niĩ nĩ ngũgwĩka atĩa nĩ ngũkũgera ngero koguo ũgakora mwana ena heho na nĩkĩo wĩ mũciari no wega rĩrĩa wainũka ũgakorwo wĩna kamweke ga ku-observe mwana waku arabehave atĩa tarĩu ũngĩona kana karoka gũteng'erera ũkona nĩ karenda kwĩnyitĩrĩra rĩo gagatuĩka so clingy nĩ gũkwĩra something is amiss na hihi karora tata kana mũirĩtu ũcio wa wĩra karamũrora ũkona kena kĩguoya kĩho koguo no age ũkwĩyũria maũndũ maya marauma kũ na nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ very present na ciana citũ rĩngĩ niĩ ta Wambũi-rĩ ciana nĩ ciahinga thukuru nĩ mahĩtia kũmũtwara gĩcagi nĩkĩo tũtikamũtigĩre mũirĩtu wa wĩra tondũ nĩ airĩtu a wĩra nĩo kaingĩ nĩo moĩ ciana mũno makĩria gũkĩra aciari makĩria mũno mataũni-inĩ ĩngĩmũinũkia gĩcagi gĩcagi ndĩ kwega o kĩũria nĩ rĩrĩ tũramũinũkia gĩcagi nĩkĩ na kaingĩ koragwo nĩ tondũ nĩ ũrorĩra responsibility yo kaingĩ okay o harĩ andũ ona an honest opinion ũgakora mũndũ ũcio hihi ndarĩ na ũhoti wa gũkorwo na mwana wake throughout rĩrĩa arĩ break ĩyo kana holiday koguo nĩ arabatara ũteithio wa mũciari wake but the question is athiĩ gĩcagi nĩ ũraka follow up ũgathiĩ ũkamenya ũrĩa mwana ũcio ahana na rĩngĩ nĩ tũthiaga tũkamũtwarĩra cũcũ kana guka kana tata kana anko o tũtirabuatĩrĩra progress yake maũndũ marĩa aragerera no kona mwana ũcio nĩ arahana ta athinĩkanĩtio na kũu na agakorwo nĩ tariganĩire koguo no wega yes gũkĩmũtwarĩra mũciari o kĩũria nĩ rĩrĩ ũkagĩa kamweke rĩ ga gũkorwo ũkuhĩrĩirie mwana waku koguo angĩkorwo nĩ makĩhingĩte nĩ wiki 2 kana 3 no wega gũ-spare a few days ũgĩkorwo wĩna mwana waku as much as no tũrakĩgeria kũhihinyana na mũtũrĩre na wakĩmenya economy ũrĩa ĩkĩhana karoruga nĩgetha matikaetage mbũri ngui ĩno ona kũria kana ngui ĩno ĩrarĩa mĩrĩo nĩ ya mũthemba gani hĩndĩ ĩno kũrĩ ciana makĩria mũno thikũ ici-rĩ tũrĩ na thimũ maũndũ megiĩ nenda cia ũkinyanĩria na ũgakora mũciari arĩ thimũ-inĩ-rĩ ona mwana kuma arĩ o mũnini ena thimũ nĩ hatũbatiĩ gũkorwo atĩ nĩ tũrareka ciana ici rĩu ikorwo nĩ ciana ririkana o mwana nĩ akoragwo na ikĩro cia gũkũra na nĩ tũrakora aciari nĩ mararekereria ciana ciao cigatuĩka very exposed kũrĩ thimũ na maũndũ megiĩ ng'enda cia ũkinyanĩria na yes it is okay tondũ tũkĩrĩ in the information age technology age harĩa mwana waku nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩ very conversant na agakorwo ena ũgĩ ũcio o nĩ twoete mĩtaratara ya kũgitĩra mwana ũyũ tondũ kaingĩ ũkoraga kũu ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩkuo kwĩna maũndũ maingĩ mũno there's a lot of influence tarĩu nĩ njiguaga sorry mũno rĩrĩa
ũraigua mwana nĩ arahenereirio na nĩ mũrata maracemanirie nake either social media-inĩ na ndamũĩ maracemania nake na ũraigua ciĩko iria eko nĩ indo ciĩna magigi. Koguo no wega tũkorwo ona angĩkorwo mwana nĩ ũrona nĩ abatie gũkorwo na thimũ ĩyo nĩ hage gũkorwo na protective measures. Na nĩ ngenaga rĩrĩa ũkaigua hena parental guidance harĩ ng'enda ici kana social media ici ũgakorwo nĩ ũrahota kũmoti. Na wega wa technology nĩ ũgũkota nginya kũmonitor nĩkĩ mwana waku areka nĩ site irĩkũ icio aragerera and no ũkorwo very intentional. Tarĩu nĩ ndĩrakena mũno rĩrĩa ndĩraigua ciana nĩ cirageria gũcererĩria maratathi ma gwĩka revision. Na wewe mũciari no ũkorwo ũgĩtake a great opportunity kana that responsibility ũkorwo nĩ ũramũnyitithania na ng'enda ta icio ongorwo nĩ sites ta icio. Tarĩu kũrĩa arata gũkĩigua rĩngĩ mena thukuru Fort School nĩ marakorwo macokanĩrĩirie maratathi ma thukuru marĩa makoretwo me hau gabere. Koguo mwana ũyũ angĩkorwo nginya nĩ akoretwo na kamweke ga kwĩharĩrĩria wega ũrĩa ũrathiĩ gũikarĩra kĩgeranio at least ena opportunity ya gũkorwo agĩka revision. O angĩkorwo nĩ kũmũrekereria hihi nĩ ingĩrire nyamũ icio cigũgĩtwo TikTok kana kũrĩa kũngĩ nĩ atuĩka expose kwĩ maũndũ matagĩrĩire na tũkeyũria mwana ũyũ wakwa acenjirie rĩ na nĩ niĩ ndaregire gũkorwo ngĩtake that opportunity ka responsibility ngĩrora mwana wakwa na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ mũndũ ũrauga atĩ mwana wake kuma athiĩ secondary ainũka mũciĩ no gũkirakiraga na mwana ũcio hĩndĩ ciothe angĩkorwo arĩ mũciĩ bedroom mwana ta ũcio bati kũmuoya atĩa? Nĩ kaũndũ tũrorete na tũkona ciana nyingĩ nĩ cirakorwo ciĩna mathĩna maingĩ haswa mathĩna megiĩ mĩrimũ ya meciria. Na nĩ ndĩraririkana rĩrĩa tũrageria kũrora symptoms cia maũndũ maya symptom ĩmwe nĩyo kwĩhitha gũkorwo nĩ araiga keheri-inĩ agakorwo nĩ ara withdraw from the social circle ndarenda kũreanĩra na aciari kana family members nayo age gũkorwo communicate mwana ũyũ he kaũndũ aragerera. Na ũngĩhota gũkorwo wĩ keen nĩ ũkuona nginya performance yake hihi nĩ ĩrakorwo nĩ yathiĩ thĩ ũgakora mwana ũcio nginya nĩ arajiham kũrĩ metinagia gũkũ wrist-inĩ ciao rĩngĩ ona maka attempt maũndũ megiĩ suicide ũgakora mwana ũcio hihi nginya nĩ aratũmĩra ndawa cia kũrebia na tondũ mũciari rĩngĩ nĩ arenda mwana akorwo arĩ wika kana ndarenda kũmũgia ũgakora nĩ wa miss out on that opportunity ya kũguide mwana waku and eventually you lose that child. Koguo nĩkĩo twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmakinyĩra na nĩ ngenaga rĩrĩa mũciari arauga gũkũ gwakwa irio itikũrĩrwo kũ bedroom andũ othe nĩ marĩre haha rĩrĩa tũronana tondũ kaũndũ kamwe andũ mariganagĩrwo nĩ atĩ rĩrĩa tũrarĩa supper it is a fellowship na andũ nĩ makorwo makĩaranĩria and of course wĩ mũciari present nĩ ũgũkorwo ũkĩ-observe wone mwana wakwa he tũũndũ ndĩrapik na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩcenjia na hau noho gũikia mĩario ya guidance hau noho kũmũria watinda atĩa tondũ kaingĩ nĩ magũkorwo magĩthiĩ na kũu bedroom tondũ nĩ araigwo nake ndaretĩkĩrĩka ndarĩ na mũrata mangĩaranĩria nake tondũ nake mũciari okaĩ either arĩ thimũ-inĩ kana no gũchat arachat kana no kũrora TikTok koguo akaigua ndarendeka gĩikaro-inĩ kĩu. Koguo nĩ njĩra ya gũtuonia mwana ũcio ena challenge na nĩ twagĩrĩirwo kũmarehe hakuhĩ. Na hindi no tũradeal na generation ngũrani mũno tũkĩrĩkĩrĩria tũradeal na generation tũngiuga nĩ teremenya makĩria ũkĩringithania na generation ingĩ harĩ mũndũ woria ũbatie kũmenya atĩa nĩ ihinda ũethere mwana counselor. Rĩrĩa twarĩrĩirie ũhoro wa symptoms icio nĩ kamweke kega mũno ga gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mwana waku gũkorwo ũkĩmũconnect na counselor and especially rĩrĩa ũrona mwana nĩ akorwo ena marakara arĩ irritable mũno wamwĩra kaũndũ nĩ kũgũthithia mũrango ũgakorwo rĩngĩ nginya mũkĩaranĩria nĩ aragũthũka agagũikĩria moko ongo nĩ ta ũguo tũrakiuga ũhoro wa performance rĩngĩ nginya weight yake nĩ yathiĩ gacenjia nĩ ona kũnora mũno no communication ya maũndũ ti mega koguo either nĩ arakoma mũno kana ndarakoma at all ũkĩrora tũũndũ tũu nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩ-communicate nĩ wagĩrĩirwo gũ-connect mwana ũcio waku kũrĩ a counselor and not only a counselor wĩ competent na andũ ethĩ na counselor ũrĩa tugaga nĩ professional counselors mũndũ ũkũhota gũteithĩrĩria mwana waku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ kwa rũgambi ũraigua harĩa TV-inĩ nĩ
nĩ kuga mathaa maitũ nĩ makorwo magĩkinya mũthia koguo ciugo cia mũthia tũkĩrĩkia na rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe hihi no mũrĩ ũrĩa angĩkuona. Nĩ ngatho nĩ kamweke kega ga kũririkania aciari ciana citũ ciĩ mũciĩ na nĩ twagĩrĩirwo gũcikuhĩrĩria makĩria tondũ ciana citũ tũgũkorwo nacio for just a short time na ũngĩrora mĩaka ĩrĩa tũkoragwo na ciana citũ nĩ mĩnini mũno. Ũngĩ miss out that opportunity ya gũkorwo ũgĩthoma mwana waku kũmũkuhĩrĩria kũmũtua mũrata no tũma lose at the end of the day. Na nĩkĩo tũrauga rĩrĩa ũrona hena challenges ũka kũrĩ ithuĩ nĩ tũgũkũnyitĩrĩra tũteithie mwana waku ahote kwĩrũgamia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na one maũndũ magĩka atĩa makĩagĩra. Koguo ũngĩenda kũnyita no ũhũrĩre thimũ hazĩrĩ 0722 450045 na kwa social media nĩ Kagondu Junior JNR kana Mindcare Africa. Tukoragwo kũrĩa Thika ũngĩũka Kireti Towers 5th floor room 508 nĩ ũgũtũkora na nĩ tũkũkũhe huduma itũ. Nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana ũgĩ ũcio na aciari makĩria mũno mahinda-inĩ maya marĩ mũciĩ. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ we mwĩroreri wa Inooro TV nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ tukihoka ati muthenya wa umuthi thiini wa mĩciĩ itũ ni wakorwo ũgĩthoma o kaũndũ kũrĩa batiĩ gũkorwo ũkĩmenyerera ciana ciaku nĩ tondũ tũrĩa tugaga nĩo rũciũ rwa bũrũri. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. Eroreri aitũ othe makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Karis akiuga nĩ atwĩrorera na nĩ athoma o kaũndũ akiuga kairĩtu gake nĩ karakorirwo gagĩkinya mĩaka 15. Tũgagĩcokia ngatho kũrĩ arĩa othe makorwo magĩtũteithĩrĩria gũkinyanĩria marĩa mothe tũgũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ matongoretio nĩ Karo Kamau na mũndũ gwĩtwo Haron Maina. Tũgĩkwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Macharia nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Tũcemanie rũciũ thĩinĩ wa Kĩrĩrĩmbĩ.